Ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mbura, mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhanda mĩtĩ na njĩra nene nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Na atĩ mũkũro-inĩ ũrĩa tũratongoria ũkoro-inĩ wa tree cover na forest cover tũtigũcoka na thutha, na nĩ tũkũ make sure ũhoro ũcio nĩ twathiĩ na mbere, na ningĩ tũkĩrũmĩrĩra directive ya president ũhoro-inĩ wa 15 billion trees. Nĩ tũrenda mũno kaingĩ kuga gũtirĩ ũhoro wa gũtema mĩtĩ gũtarĩ rũtha. Twahanda nĩ tũgũcoka tũcoke gũkũ after some time, na nĩ tũgũ keep in touch na arutani arĩa marũgamĩrĩire program ĩno thĩinĩ wa cukuru iria ciĩkuo. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ 4 cia mũthingi mũno wa mũkũro-inĩ, kũrĩa mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa Jerry Mazingira Initiative augĩte marenda kũrehe ũhandi wa mĩtĩ mĩtũrĩre-inĩ ya ciana kuma irio nini. Ũhandi wa mĩtĩ macukuru nĩgetha we are growing a generation, eco warrior generation. Nĩyo tũrenda nĩgetha tũhote gũkũria environment itũ na mazingira maitũ, na it is easier for the schools nĩgetha makahota kũmenyerera mĩtĩ ĩyo. Turenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo bottom up, tondũ ciana cingĩonio kũhanda mĩtĩ kuma ciana cigũthiĩ cikũrĩte ikĩmenyaga mĩtĩ ĩna umuhimu mũtũrĩre-inĩ ũyũ witũ, na bado tũratiramonio kũhanda mĩtĩ, twenda kũmonia environment ĩkorwo ĩna maũndũ maingĩ, tondũ nĩ agũkũra akĩmenyaga bata waguo. Ũguo na hĩndĩ ĩrĩa ũkora akaga kũũthũkangia, agathiĩ na mbere na kũũmenyerera. Mwena-inĩ wake mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ na mũrutani wa marĩa matũrigicĩirie makiuga ũhandi ũyũ nĩ ũratwarana na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE, kuona kĩrĩa marathoma kĩrathi nĩkĩo maracoka gũka kũrutithia wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa tuona initiative ta ĩno yũkĩte gũtũteithĩrĩria, nĩ tũramenya nĩ ĩrekĩra hinya maũndũ marĩa tũrathomithia kĩrathi magatuĩka actual in the community. Cithomithĩtie bata wa mĩtĩ thĩinĩ wa mabuku mao kana thĩinĩ wa gĩthomo kĩrĩa tũrathoma gĩa CBC. Koguo rĩrĩa mekũhanda mũtĩ nĩ tũgũkorwo twĩ kĩonereria kĩega kĩa ũhandi wa mĩtĩ. Ihinda-inĩ o rĩu anake makĩũrio kwĩhũga na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi njũragani, kuona nĩ ciracũngĩrĩria aingĩ kũgĩa na thĩna wa meciria. Kĩrĩa tũratũma tũnyitanĩre ũhandi ũyũ wa mĩtĩ nĩ atĩ the moment waiga mwana engage kũruta wĩra, hakiri ciake nĩ cikoragwo occupied, koguo maũndũ mangĩ na mangĩ ndagũkorwo agĩciria, na the moment twathiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ nginya na gũkũ nja, vijana arĩa jobless matarĩ mawĩra nĩ magũkorwo na kaũndũ magũkorwo magĩ. Handũ-inĩ ya Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theũri wa Mbogo.